Uko to isinegera atana moito aya toina Pastor Jane Pastor Julius na tukwambĩrĩria na message ĩno nĩ mũtumia wakwa nĩ oimire nja mweri mũthiru ndĩna ruo rũnene tondũ nĩ mũrata wakwa wa kwĩmarĩ nake na ngeciria atĩ rĩa mbere matũire hamwe ngona andũ aya manyararĩte mũno ngarigwo thĩna wakwa nĩ ũrĩkũ nĩ kĩĩ gĩkĩ ndagire agire o mũndũ ũngĩ ona angĩkorwo no kwagana agĩthiĩ handũ haraya handũ ha kuoya mũrata wakwa ndĩna ciũria nyingĩ mũno na ngarigwo kana nĩ mĩaka 18 ya kĩhiko ĩkũrĩra thĩ ruo rũrĩa anjĩkĩrĩte ũyũ ndĩraigua kaingĩ kakaũndũ gatagĩrĩire areciria nĩwe tondũ areciria nĩ kĩĩ gĩkĩ ndagire ukuderu wako ariko gucira it's a normal feeling ndio mundu agerera kauta gaka I think niguo yes juge pole sana ni ruo rwagera na of course ni ukuigwa we betrayed tondu especially murata waku waga kuhere ni ukurigwa ndi mundu ucio agukuite atia no ni juga maita maingi ati muiciaga tondu ni muici yes na juge ona nyamu ino itagwo tuge ne ngui koga tondu ni ngui ni chayo ni chayo na ndingiga batanyau koguo ri rimwe muthuri no erore ogwo igetire niki itari nakio tondu he andu ingi mana korwo matahe na indo no kona atumia o mari onao ukaigua muthuri ni murwaru no kodari na hinya wa mayo mutumia akioreo nake koguo aya wakwa kiuma njari ndukerore wanjirie kuyuria niki utari nakio tondu miaka 14 na angĩkorwo nĩ warĩ na kĩndũ kĩu nĩ ikarĩte hau rĩ nĩkĩ kĩagire hĩndĩ ĩyo nguga atĩrĩrĩ wambe wĩtĩkĩre ũrĩa hiana tondu ngĩanjĩra kĩndũ gĩtagwo comparison ruo rũrĩa ũgũkua nĩ rũingĩ mũno no batĩre wambe wĩtĩkĩre atĩrĩrĩ atĩ mathire kwagana nĩ tondu waganu warĩ thĩinĩ wao na nĩ choice matuĩte ũguo rĩu choice yaku yakwa nĩ ũgũthiĩ na kĩhiko kana nĩ ũgũthiĩ na mbere rĩ njuge one he maundu mokaga he accident ciukaga ukona ngari ni hetwo right off na ndukuga kana riu ngari ino no nguthie nayo kana ndiguthie nayo ni ugetikira undu umwe ungikinya handu wigue nima ndungihota guthie na mbere na kiko giki ri wina right ya kuga atiriri miaka 18 ndaiga thi tondu no kiuge he andu mahota kuohera na magathie na mbere no wahota kuohera ucoke ogere ngero riu nguga wambe u take time wacarie counselor mundu ungiota kurugama nawe ago take through the process ya kuhona ngoro yaku tondu mundu wina kironda ndacaragia kuhonio ni ucio umwikirite kironda mundu wina kironda acaragia ndagitari akaigania ha kironda yako kihiano wahona ri ucokere urore muturire ugwetiriri kana nigota kuohera mutumia uyu na hati na choice whether ni uguthira mbere na kihiko kana nduguthira mbere na kihiko giki kuohera ni kwa bata tondu kuohera ni wego guteithia koguo gukwira wambe u take time ya guthie through counseling na uhote kuhona ironda iria wina cio no tige kwi blame mahetia ti maku mundu mwaganu ni mwaganu ni gutoga all right thank you tungathi na mbere na messages pastors muriega rucine ruru muno nie ndahikirie mutumia wane na ciana igiri ni twacokire kugia nake mwana ungi omweno mwana ucio akigia tumathina twakihakiri tugikiuga tuiganire oroguo na tukiuga isigire tuciikirire muno tondu makiri sawa nie njikite maundu mothe kumathomithia othe onoyo tari sawa no ndiragithi na bena kumunyitirira kila kindu maundu mothe nie njikire ciana ni ngima riu mewira otigari uyu wina gathina ndakikihota gwikira maundu no magimara nyina amoire magicoka makiona na muthuri uria wa maciarite nake ciana tondu nake muthuri ucio ni acokire gute mutumia riu nie ndinyika ngatigwo noyo wina tu thina twakimeciria na riu nie ngarigwo ni atia gwikika ndingihikania ndiraigua nie ta ingitiga kirumi na ndiite pole sana pole hau bwana gatonyo ngirikiria ndeto ni ndeto nditu muthuri akarega ciana ikagimara macho kama na no ne kagie mugacokete guthako tondu tu wa mbere ni njiguite mundu ngekitwo kagie mutakau agathomithia ciana muthuri go atuika uria wa mbere ni macokanwo na be mwegure pole maundu magega monagwo ni andu na pole sana ni wega wambe umenye twi hamwe nawe tondu cio ti undu muhuthu number 2 ni ukuvatara counselor na andu ahakuhi muno nawe namba 3 ni ukuvatara kinyo na andu a mucii mangimenya ndeto ino ri gathire to kiria agathuri ingi ni gukira
mundu aigaga ndeto no ndaiga nguoneka ndi mundu hana atia mahitia ti maku ni mocio na ngure ati hena mwihoko wa githuki ati no githunduke ringi tiga kuga ati ndugikana kuhikania ndwikana kuona hi mundu ono tena batana ciana ringi ukwenda mwana ucio waku na ruwe onawe akuige uria wagire ni kuigwo tiga kuoria maisha maku hau future hau kavere hatari na mwihoko gwenda ukura hena mwihoko tondu kindu kia gukiragia andu mwana gatonye ni mwihoko ti kindu kingi ona gwikuritwo ni mwihoko na makiria uguo ri gera counselor ugukota guthi nawe thavari no kahinda gaka ndukae kwita na ona namba citu iguo maundu ta makurituhira tuhurire thimu ukaiga maundu ma ndiraigua ni marituhire ni kuremire reke tu ugie na andu megutwarana nawe no ugie na your brother kana your sister especially brother kana mugata wa hakuhi ungiota gutwarana nawe na thavari-ini no na mutumia ucio no ndangikira thimu tondu gweka ti wega na gutiagirire uguo ti wega na gutiagirire koguo Ngai akuhe thayo uguo iga niguo pastor ndongiuka wike mundu kiundu ta giki ucoke wici ati maundu maku ni meguikara wega ni kuri Ngai matuine na Ngai ti muri ang'uru niguo haya pastors wendo nie wa muthuri ni wathirire ona nyonaga maundu mothe agika uru gutiri undu wake ungenagia nginya ngaigua natural smell yake iri kindu itangienda ndongiuga nĩ harĩ ũndũ arĩa njĩka mũnene no wendo wathirire biũ na ngeretie kũcokio karema korona tũtuĩke arata a kawaida no njigue ndĩ sawa but mũthuri manĩha nemete biũ and by the way niĩ ndirĩ na ndogo ĩngĩ ya kando ona mũndũ ndirĩ nake hakiri-inĩ I think it's all natural. Is there hope for this marriage? I know I'm the problem. Niĩ nĩ njũĩ nĩ niĩ thĩna no ngwĩka atĩa na gaka ti kaũndũ mũndũ athuraga nĩ kaũndũ karĩa mũndũ ekoraga. Ngiuga atiriri namba ĩmwe hatirĩ kaũndũ ga gũthura na gũkora maũndũ maya moka nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ mbona gatonye na nĩ ũrĩa tũmaiginoaga hagakona harĩ na mwĩhoko ĩtagwo expectations warĩ na matanya atĩ kĩhiko gĩkĩ mũthuri ũyũ agakũhingĩria na gĩgakena nĩ ũndũ wa ABCD maũndũ mau gũkaga no gakira ũgacoka na ũgatanya atĩ he ũndũ kĩhiko gĩkĩ kĩngĩrehe gĩkeno gikiaga no gikira thina waku ukire hĩndĩ ĩrĩa wakiririo hĩndĩ ya mbere tondu kwi hĩndĩ wa mwendete na githungu tumita point of departure hau waimire niki waimire hĩndĩ ĩrĩa onire hi matanya matiroka ti mundu mũu nĩguo waiga no nake mundu nĩ kwĩyaria yaragia akaiga hatira ngenia na ndaigite muthuri ya andu ahititie in fact iga angadingio he undu ekite onake no giguo ne araiga we mwenye ona ti kundu arathi kwa mundu ungi no ni kindu gitagwo expectations na baigi akoro he na kindu gitagwo marakara hika na to conflict tunini ugathi ukirete ona gutire ndi cika address uri ngo gathie githamaga okahora guwe korire kuraihu ungita kamucemanio uyu wiki we thiko ithatu wete kamucemanio no one kuna he tundu tuni twatumire ngugayanjie kuraihiriria he tugo tuni twanjire gukuingata ngoro kana ona we mwenyewe uhote kwiyaka ringi tondu u ti nomo koguo na njira nguhi wendo ndukaga ukahwata mai mairima uria asa nduwaga uguo uhaga na gitumi ni triggers sorry nego shishi turaiga atiriri tumwe tondu tuoneka twetwo nini tukaigino tondu twa andu makiragira ni twetwo boy small foxes tondu tu tugakirego mundu akadoga emotionally akagia na kindu to emotional burnout na ku theini ni munogu niguo arageria kuga I see koguo hari ona mwihoko hena mwihoko no macoke o haria mari na ni menda kuona counselor dikio kana yarete muthuri wake oguo ndi agiuke mwe ake ndi ka muthuri ni akio yake mwe ni wendo waku no wathire uka tukone cancer ya to ndakumenire ni ndakumenire biu uka ya wajoroge tukone cancer no me ya tokio no me ya le muthuire pio kio ndenda tuthi kwa Mataaro baire no mateithike oguo tondu wa riri gatone ongorora ri mutumia uyu tuge araikara muturire wa maheni
nake muthuri araikara oe niendetwo tondu no okira kiroko akarugirwo cai agokira kiroko akahariririo nguo nona action icio iramwira niendetwo no throughout mutumia uyu ri ni araikara muturire wa maheni onake muthuri araikara thiini wa muturire wa kuhenio koguo rakaba njugi atiriri mutumia angiuga atiri angira muthuri wake atiriri ni ndi nikigirathi na mbere na muturire wakwa no ndiraigua wendo ria twari naguo ni tawanyihire na no nyende tucariririe uria tungiaka kihiko giki ka tungicoka haria tondu agikira ri no manda angiukira aigi uguo uguo raiga ati ni ndiguthuire piu ni tuthie gwikansula ora muthurire wa make riu kiria ngimwira ri ni ndiraigua he thina mwena wakwa uria ndaigua tene nguyukitie ri ndaigua level ethirite na ndiamenya niki ni tucarie mundu ungiota gututeithia kana iambia guthi gwa kansura kana getha ona hau no ateithike by the way mundu ne thiaga agetha Mataaro agetha kaugere wiki na akonio haha niguo ngika muture wiki atia muture ukese baba na hiyo na no ateithio amenye atiriri kwa thogomanire ri tondu we wiki ora no hote magie piu na eiturure no amenye guko gwa thogomanire hindi na no tuerere u ni no mugwaru ti muthuri na mundu wa mugwaru no na ndagitari sawa ni tuguthie na mbere thengi ni urokona ithi mitambo-ini ya Kameme FM ndirenda o ringi gukuririkania ministry ya migunda ikaruta ndumiriri kuri andu aria mena broti kuri Embakasi Ranching taito ni iraheanwo gaka ni kaundu ge guthi na mbere nginyagia mweri 10 mweri wa June wabici irahingurwo thaa 3 nginyagia thaa 9 kuwa maratathi maku nigetha uthie wigwatire taito agikorwo wina care nawe utare na maratathi ikaroro uguo tondu ndwagurite mugunda ndwari na care ikaroro uguo tiga guthie kuhengesha andu kuri andu mabanga ati ora rume guthie kuria guthie ora andu nigetha maheo care wahota gwikora thina-ini moru muno koguo kuwa maratathi maku kuonania care giaku nigetha wira uyu uhuthe ucio ni undu wa mbere. Undu wa kere ni ati Gathemba no arehaririria nigetha tukorwo tugika nduru we ngituneane mbia kuri we gukorwo wikirite ciringi 95 kuri paybill ya 38 ririkana turiona ciringi ngiri 5 kuri andu 40 already ni tunete andu 10 ngiri 5 riu twina andu angi 40 aria tukorwo tukinegereria ciringi ngiri 5 o mundu ningi twina ciringi ngiri 280 kuri andu angi ana tone tuneanite ciringi ngiri 280 kuri mundu umwe na jackpot turiona ya ciringi ngiri 400 ureka atia urabatara guthi hare ha M-Pesa paybill wikire paybill number ni 38 wona wetio account name no wandike kaundu kau urenda tukuhingirie amount wikire ciringi 95 haya tugathi na mbere na SMS pastors habari asubuhi mzuri na githwaeria igadutega wina wa gwaka ni ndari na ka accident gucia gatiari kanene ariga ka accident giuneka kuguru na guoko tugwite na ngathi oguo riri nirio ni ndirabatara uteithio wa my wife muno makiria no ngona riu ni anga ni ta ndwikire murigo ndiramuriria aranjika maundu maria aranjika niki aranjirire kuneka ti undu na mundu ni akuaga na maisha magathie na mbere pastors twana kinya haha ri uyu ni mucikani ni ndihenagia kwaje kuneka kuguru na guoko ni kuonania we totally dependent ndugi kirodu no menya gatonye test ya kihiko ri test ya kihiko yuka hindi utari na kindu hindi e muthuri na ni waga wira kana we muthuri we murwaru on the other hand on the same side no ugete kana hindi mutumia akiri murwaru kana ni aremetwo ni gwika maundu mamwe hindi yo niguo gikorwo ikigerio gia kihiko na agiko mundu nawe o ni mutumia ogikurekeria maundu maingi muno o tocio wa job uguigire na no choose ta job ugi atiriri o mutumia ni nguiguno ni ngumuohera na no menye ni chake ri atarie at the same time he undu ngikiro nguyo uri atiriri kana nima kiko giki no kiote kurugama attitude ya mutumia hia no okay bana gatonye yes pastor J o pastor iga niguo mundu na gathina niguo amenyaga o mundu wa muhikirie kana akimuhikira ni ta wewe na hena ga challenge guo na kavere na nie ndewe ingira mutumia reke tukarikirie riu no igua huthira kigo kiriko ana andu ni makua koguo ndari na thina unekange urokua I don't care okay
he handu kiko kiu gikinyite mutumio akona mutumio muthurio kana ni kunikanga kana ni gukua ni undu mwe hariwe ni ngiuga uguo pastor iga niguo ni kwagirire view no ningiona muthurio ni ikagie mutumio thia muri atiri twakinyanirie haha ri ni hihi ndakuhitirie tugikinyia haha yes nake enda kumenya niki giatumire kiko kiu giakinya hau maundu ni meri itha mutumio ni ta muro athio tene ona muturiku ona mutumia muturiku ni mutumia agutharuria moko meri ni rekio kia Ngai kiugaga twakona ena maturo make tona igua ndu mana hurwo kumari kwa hiki na mutumia kana ona muthuri tondu wake mutumia no akihurwo ri ukaigua ni athondekwo ni ahona ru makorania ciuria hau okay mundu ndariveja mundu emurwaru alright enwege almost hand te no ina kaundu kage tofauti pastors ni ndageire mubango wa kando Asione akanda netikira no aroiga mbere ya judgment reke ndimutaririe mutumia wakwa ni mwalimu ni ndutaga wira wa mikawa covid hinde ya yokire ni ndabutirwo wira tondu wira wa mikawa ni wathirire arimu a thirikari o matiare na thina no mathiaga na mbere na kurihwo mathana o mambiriirie hau pastors giona marangi ma my wife itari dona ginya ihoto cia kihiko gitunywo irumi ginya mbere ya ciana Ngai ni mwega atidiageire depression muiretu uyu mubango wake wa kando muiretu ari my colleague na tondu twari thina-ini umwe ni niwe ndahotaga gucia nake ona ti kindu aheaga ona ndiari na mubango wa ndugu aheaga o ciugo cia kunyumiriria anga no tukiuge haha noho maundu ma ndugu makiambiriirie na tiga niwe no ko ni ngierutire muoyo ndugu itu yambiriirie hau na ndiroiga ni ndugu njega na rikorwo kihiko giakwa gitikinyite haha ati ndina ndugu ni uria ndiroiga ni atiriri pastors erai atumia nio maraigata athuri ega micii riu ni ndi wira wa tua ni hindi mutumia areyugithia sorry korwo ndinona wira ni angiraje na sorry ujike mathara ndithi ucoke o expect nduike faithful kuri we hindi ria maundu makwa me sawa. If you can't love me now, don't love me later when my later is much greater. Ogwo pastor. The poet, when my later is much greater. Right. Ogwo pastors ni tuge matua mange mundu ndatuani kwagana. Niä rä u nä ndaigua story gaku no guo kuä te tå tiga gå tuä cira tå tituagä ra må ndå ona å mwe cira haha bwana gatonye tå kaga gå teithia no he kaundu kamwe ngukiwona o reso ni aheana ri tondu tutingietekia ati o mundu gwaki hingica no getha mundu no he mutumia twiguetagwo banana banis yes ni kwira athuri atiri reso ni othe ni akuga atiri muthuri wothe wanagira handu haceke tiga gwetha banana banis wa kwaria nake tondu agia na mutumia wa kuiga hakuhiri no ugwe ona atumia tiga ikuiga athuri hakuhi ona Jesu erigiceirie na arume koguo kogo erigiceirie na arume ugende na my brother twaragia nake mwanake twaruta ni makire athuri ingi maingatitwo wira muthuri ungi twaragia nake ndungi na thina toyo however hena uma atumia ona athuri ni matige kuingataga spouse ndiga maundu marituha tondu wendo tindo yes I wish ando no macoke aria manjanirie tondu 99 bona gatonya manjanirie matari ona ki indo nyingi ciokira kihiko-ini na njire ndo gutire mundu thukamaga wiki muthukuma muri inyueri na reke indo ici citigatuike separation gucire hihe mundu wa thoma no coka gwaku akamucie no thiohere yes thiohere na wake mucie niguo getekania na Pastor Jane fully kabisa na muthuri ne heto ndo aiga twiri twavata oiga ndukujika matharau ndithi ucoke o expect gukorwo faithful hari we hindi ria maundu makwa magira no agikorwo na kaundu kau ka revenge it's not good ti wega no aigue tondu hakisha gira mwira kodi no na wira uyu watua matharau maria no mo magira thina mbere na coka akiari horo wa poem iyo if you can't love me now actually kwa rwimbo ko bwana gathemba ndo nyimbo cia githungu if you can't love me now don't love me later when my later is much greater we man yo ine tono ai magaina by the way ni rwimbo ine tono je gathemba ya ndekira so riu ine to gathemba so gwiciria gaka niko
kareso ni karia keho arageria kuga ati nyitira mundu waku ethi na noguo waiga Pastor Jane niguo yes nituge atiriri namenya na tikuga ati riu ati mundu agane no ngirora story ya King Ahasuerus na Esther yokire undu-ini toyo kwaga gwathika mutumia akorwo ndari na gitio kahinda karia bataire gukorwo ena gitio tondu ugakora maita maingi na ni rathi opposite way ugakora mundu either hindi muthuri atari na kindu ena gitio kingi muno age indo agetea agatiga mutumia mathokomire nake na nguga undu ucio ti mwega no muthuri ngumutaririo ndimwire atiriri no menya aikorwo ni onete mahitia make ri wahota kuona na kiko kiu kiagirite mugithi muhanire no let ogu aiga ni wega o mundu gothe rathikiriria opportunity ngiura no menya ndogi mona maundu ati mangithuka tha icio ko ni muthuri kana muthuri angehera tha ici niguo materializaga how it would be hard to get another one koguo ni wega kuheana gitio alright reke tuthie mohoro-ini ma thaa ithatũ tigarĩtie hanini na nĩ mandona rwĩmbo rũretwo anga cardiac base redeem ante cardiac base redeem kio gathemba gathemba mane uyu smart nene we